Oh my goodness. Maggie Shii. Yes. Karibu Kigosho. Asante sana. Rego na nige kitea drip tiga hidio ni judo dabura. Maguto bako batigale baigadu. Tatikuga mari matawa. Atuge masho kandirio matia hota kuihura. Ni matigagia. Rego no ndiro kaega. No pasta Eston. No raruta wera ucio na no ndira hope no guthii na mbere na kundi coach na tonde jwe ni mwega na migambori riu ni ndiramenya 2019 ikiuga ni thire tukiruga 2020 ni garuta Okoro is sawa. Gaguko ndakura ndivi geithia muthikiriria wa Kigosho. Muthikiriria wa Kigosho FM njitagwo Margaret Wanjiru wa Kabura na rio ritwa ria uinini ngeita Maggie Shii. Margaret wa Kabura umite ku? Uciarirwo njarirwo mwena wa Githunguri, Kiambu, Githunguri. Aja, Kiambu. Komai. Ya kurutagwo Wajenga. Mutikiugaga nigetha riri andu aria mwite ku muthama kionaga kwina indo ciikuo ciumite ku cingigweteka yani ndu muka Nairobi mundu akonekaga tari wa Nairobi riu tunona he mundu wiko mutho waigwa ya uguo muthaino kumakita riu no wega tugagithia tugatambura gatumatura turia twakiumire kuu no ku wathomeire for the sake of mwiritu hiyo bora umeraga cukuru karia wathomeire na ni akwende no ndoi ni kwathomeire nigetha onake kio wathomeire ku primary ndambirie na Githima primary school. Githima primary iko irio mwena wa ma kuko muthai kana Wajenga. Agishoka ngithie primary Githioro primary school. Riu kuma hau niho ndathire cukuru wa secondary school etagwo Gathugu. Kwiria microphone iyo Gathugu secondary school. Ndigo kuria arikirie ri na ndigo kuria warikirie naki tondu hau andu ingi ni moragira muno especially aini ingi matiendaga kurio wahetukite atia ukirikia high school kana primary, but the most important thing na warikia high school as usual kaingi na kaingi ukaraga mundu warikia high school
riciria ria mbere riria rioka he mundu ni kuingira Nairobi ito we no wambire gwithema Nairobi Njuga di secondary school ndaceragira my aunt aikaraga by then Kawangware ndimenya niki matata maingi kagoka Kawangware hau niho ndambĩrĩirie ogo na njira nguhi woka Nairobi wa mukirirwo wega Kawangware ehe kuga ndiorire ni ndorangite maita maigana ona kura zin kura Nairobi no na riu no excited too gutaura horo wa kura tondu kigo kiu ke meaning nyingi aya no warangite uria mundu athia akora ehe riu niguo ndokire ngioka uguo menya Nairobi through guthie kuu kwa my aunt haya woka Kawangware gwika atia gwikara ku gwikara tu ndi kwambiriria to wait after some time kana ndi kwambiriria to wira tondu actually ni ngui wi muhuri biashara niona ndiuga ni wina ni business woman mundu ndete biashara mundu wi gwethera ciringi yake hau niho ndambite kumenya naho I think before me ni winaga hakuhacu ni hasukite mundu onyona guguo kauga maybe kiria Maggie ena kio nyende gukorwo take nyambe ndimwira na ni ngereire thina na diumite my mom na dad maikaraga Ruiru by then and juge dikurite like adwa makoka we mwere like besha uguo now kuma daima high school ndaikarire months hau niho ndambiririe wira ngiandikwo handu M-Pesa shop oguo ciari ku matiari no hoti apart from higo guthomithia matiari no hoti wa kuhota kuma riu kuma hau riu hau niho ndambiririe wira ngiandikwo handu kwa M-Pesa shop ngiruta ta miaka igana ona riu ngicoka riu ndu wa challenges cia M-Pesa riu cioi ugikono kana igukono no riu sometimes nta kiundu giukire sometimes ni ugakora we less na tibesha nini ugakora besha mbere wana tene cigana besha iria hi wana te nyingi ndatete kindu ngiri 72 na ndarora ri ndiramenya kuria ciurigire no ateire nini ndateire 94 so kangite ingi 50 no riu gute tunini riu okoro ne tukinyugire magana me ugo ni uthia ringi ugakora wina less utaramenya kuria cirorire riu hau ngiona ona turia ndicifeire ri turia riu ndarire in life no njike kaundu nacio ciraenda kurira guku hindi ni akui kana ni kwandikwo so after 2 after meka igana nigetha umaho 2 years ukiumaho na tondu ni ndakumenyire actually ugwiciria uri maundu-ini ma obesa boy maho ndi uguthie gwiciria kuiga yaku kana bearing in mind na wate bia ciene nduri no hoti ciari kumatire no hoti now rude kire mathabu ngiri kwatiriri by then ndabitie kuikaria katikana na ciari riu kona ni urariha nyumba ari habia cigana how dikwaria muno you know it's good to riu already no wahahetukire so ti handu ngirikirete na no nginya hangiokire ndakomborire gacingo Kawangware riu aca Ruiru riu gacingo ngiri 3 ndambiririe life gacingo ka ngiri 3 we ona ndwagikaraga ya goro ndotorie 10 by 10 ari arandi bawe na tuli okuo kanyumba ya ndiye ndakuga ni kauraga tondu haha mwe hari na ciwi tunyumba tulia uraingira ungiokorera nyumba ndukambure mabati angeliku kamba gwike muno kwa you aunt ndathiaga gucera ngira karata ku twira handu njitira na riu hau niho ndonire ucio wa kunjitira M-Pesa ini uguo kibaro giaku kinene giari kia wira wa gucaria wira tondu andu aya urakiro urio wira ukimera magucaria wira tondu uhari uthinikire riu kona riu haha ndungiuma wira haria ugi kundu toy wa thiko na andu anyu hiyo ngiuga maikaite wega ati ungihotire gukaira mekuo no riu nona riu mundu ni ethukagia kona atiriri maybe nguthie mone kandatwika murigo nona na ni uria nderetwo ri ni ciari akwa ri
ukiririria na kuhota gwicariria. Haya twina magicini thinacara ndagika 31 tuka kumenya maingi mamwigie na muno makiria riu ne tukuingira wini-ini wake tukimenyekana hindi yo niguo hota wini wake hota kumenyera hindi yo arahaso kana wambiriria rio munini na tucoke tumenye thutha ucio after kuina maria undu mangi maria hotete ku achieve niki gitumaga composition yake ya nyimbo ikorwo itofauti na aria angi oro ingi gu train vocals amenyire atia no waine gatagati ka macio na mangi maingi thinacara ihanditwe gana ndagika 31 mathaa ukiririkanio ni Equity Bank na wina Equity Bank Mastercard na Equity Bank Visa kana Equity American Express Card no urihire indo ona cia muigana wa mbeca nyingi na higo ciothe wahuthira card ni wamukagira ndumiriri nguhi kana ndumiriri nguhi hau ya gukuonia kigina kiria warengwo ukirihira kiria wagura ati gutira makania kirio rarihira ni kiambia cigana wina kandi cia Equity ni ukuhota kurihira kindu kiu urabatara ona gikia mbeca nyingi atia wina kandi icio ni njiganu gukorwo ikihota gukurihira ugunduka igwe wina wasiwasi na riria ningi wona wariha ni uramukira ndumiriri nguhi ukamemukira hau yajira na itajira gukuonia kigina kiria warengwo ukirihira kiria wagura no nginyo gaikorwo kionio transaction iyo nigetha ukiuma hau we na wathie wiganire no wega nguririkania ati ndugutiri kindu urarengwo riria warihira ukihuthira kandi cia Equity na no wega ngwire ati ihinda riri ria thiguku kenerera utungata wa naihenya na muhuthu wa kurihira indo na mutungata muno makiria mahinda-ini maya ukihuthira Equity Bank Mastercard, Equity Bank Visa, ona kana Equity American Express Card, wage kuwe besha cash. Besha fali ni ugwati, tekira gukua kandi cia Equity, magikwenderia thigũkũ njega ya Christmas na mwaka mweru wina umithio, ari thinacara na ndagika 33 mitambo-ini yaku ya Kĩgonco FM twina Maggie Shii, twina nyimbo nyingi muno cia kĩgũrũgĩgũringithĩria haha ndũgetikire guthie kũraihu, ũgithie kũrĩa mwena wa Facebook twi live. Matura mode, una liquereria, Kĩgonco FM. Zero Hero Properties marakurehera plots na mabura maya mathiguku kumenya makiria uria ungetwika hero na Baraka Gardens itania na wabui wa wajehia wa karura wa nyutu na ni farodhi wa thayo tafarira-ini citu tukumenyithie maingi oro muthenya na tukuhe horo makiria wigie Zero Hero Properties. Zero Hero Properties, we make you a true hero on Christmas ino. Okiambiriria ri uhoro wari okuo naguo uhoro watuire o hari Ngai onaguo uhoro wari o Ngai. Nitania na Pastor Daniel Gitahi wa CFF Donholm mitambo-ini ya Kĩgonco FM o muthenya Jumatatu nginya Gatano thinacara cia ruciini tigaretie ndagika 15 agikuruta kiugo kia Ngai na gugutariria na njira ndikiru uria ungiikara wiiguite kiroho. Nitweragia maundu mothingu ndarikia fasting na maundu mothingu gwatanira mundu na Jesu gucoka kwa Mwathani macio ni maundu ndirutana tukaigua karubeta tenagira nake ukajiriria muthenya wa kutathimo. Eokai mwone orirotono Shabalad Agencies Limited reune maninete broti iria marendagia cia kuota na nuthuika iria ire kore
ya Malindi 40 kilometers kuma Malindi town tondo irahuririo tangi mahio na riu mari na ingi o hau ekemwe kinya 10 na thogora utangitigitha itikia kana orege ekemwe ni 50,000 yukigura kashi na 65,000 ukiriha na mieri ina ofa eno ni akinyagia December 31st kubuku Baruthi yako M-Pesa pay bill ni 22211 na yo account ni 044000008 na basi ya limo 0721671762 kana 0707996896. Etago Maggie Shii niwe tunake hwaini wa umuthi tukihinga mwaka wa 2018 Friday ya mwisho actually. Maggie Shii tajira atiriri wamenyerete wina thauti ya kuina because gwicire wi umwe wa andu aria mahetwo thauti cia goro muno makiria cia kuina wa identify ile no ine wi munini kana uramenyire wi munene kuina ndambiririe kuina okay kanitheri athomeire ri de wa AIPCA na kuma de Sunday school nini soloist that is soloist kuma de brigade Sunday school brigade youth rimwe church ri ndathire ngiheo chance ya kuina ndainire rwimbo rwa John Wairimu
na John weri muno watume ngaina. So you renda gutwira niwe muini uri ugiuga wa neririria wini wake na watumire na wakomentire ono korwo hioi ono korwo ndoi hero iboru wake muno endaga ainite moratareke ni ngutare ate kumagore gushokaguo ndukaguthithie morango kiuma wahota kuvatara ugishoka kahora kinyukia kahora ndaguthaitha ndukaguthithie morango kiuma wahota kuvatara ugishoka. Now after dainari riu ni ndabe after church yes andu ni mambiririe kunjeria wina voice njega muno na nguhoku wi muini ndungitwenderia CD ciaku na riu ngemera ni ndiri muini hendio wi munini hendio na ndiekiriire undu ucio hendio wi high school kana primary ndari high school ndiekiriire uhoro ucio wa kuina nao ni ndatwikire ndi ngiona riu ri anga kiheo giki ri gibati githie handu now after school ni ndatinda ngiuga no ngaina muthenya umwe woka atia riu gutunga nyimbo ciaku ri and especially rwimbo rwaku rwa mbere ni ruriku ni ruru rwa ndigukua ngoro but how it's a perfect one rwero rwa mbere na korona gukimento ati ugiatiri kana nyimbo cia keri ndathikiriria production tutekugweta ma producer perfect ndathikiriria vocals perfect how rwimbo rwa mbere na yuko igwa ndu makiheana excuse ati rwimbo rwa mbere ni ndiamenyaga producer mwega ndandikiria ngambo wekete nikigatumire wikone ukiruta rwimbo rwega na rwa mbere ndandika rwimbo ruri ni ndonirio kuria ngurekondera mundu wetagwo Kongoya Mswahili akindwara kware nona kena turaga njiraga atiri no wine no ngitikia nona ni ndiaciragia no nyinyi riu the moment ndaigirire studio na rwimbo ngirwo iyirari niguo ndaugire ngai kumbe no nyine now about vocals na rekejuge gutire mundu wanyonirie ndathire tu na haria ndandikite no niwe trainaga we mwenyewe vocals tende ndathire tu kina ugo o wekoragwo kina nyimbo cia aini aria wendete gutire ati experience ngiuga kana training yetu wathire ya go train vocals kiria ndekaga ri muini akina ri ni he mundu ngiina abate ure mugukinyira so riu hau niho trainaga muno ngaina ngabangota ndathire mugakora ni hoti no gikamba backups rekejuge no rumwe ndikire ndire ndekira mundu I think gwiciria no ngahirwo ndaiguire ngicire hino wikagira ini ari ngi ndikira no kirekeraga no ndiendaga muno ni ni mundu utamenyerete mundu mundu witikitie mundu ri no yangi akimwita no njira mundu uthikirie kenio neni ri sawa tondu riu ndugirifa kwi mundu na turamwitikia we na ndingenda hago kakigwatio ungianjirire ndu gwikira handu mundu akomplainage ati ungiamwirite no kugena mabia 2015 so riu nyinite 2015 16 17 so far in album shigana dinemwe riu no jero ni ndirenda riu kurekereria kuringana ni utuganite na andu mithemba mingi muno na ringi maga comment horo wigie rwimbo rwaku competition tha ici gwiciria iguru ni ukuona na wini wa gospel ringi radio kanto coka thi ni undu wa hi kwaga ciugo ugakonye bwire ino ni akio ni motaro
kibiraga ugimpia wino ugatenda kiria mwandikiro waku wanyondo gwa tofauti niki giki we urora gokenda mbiri andu ingi hihi mara niki ukira tuma magahigo pick wine ni maita maingiri no njugire ni like maundu maria ndirahitukira ngikora ni ndike na he muja kwa nyendete muno etagwo Deacon Waithaka ujio gikeri gikoragwo no ritu riu ni nyitaga ciugo icio Deacon Waithaka kanithori ni ku thomaga wow ni junior ntete andu aingi kugerera nyimbo ciaku ni kuri andu maranguria na uini wao hina hani atawaremerera generally mbere yo kuina no mathikiriria tariu ni ndaguthikiriria ndikuga muini mukuru uguo but rathie kana ritire rathie nayo ni kuonania miaka ugikemia kana gwe handu haraihu muno ni uria wakumire na rwimbo rokerwa mbere kiaga menta hi wewe wira yete hane arite pate ina uyu no mundu ucio kunigiro ndu na magicoka makimurekia kundu atoi yani makimute uini-ini ako ni producer kia akwirirwo mwega agikora hatikaini muini ucio ngimumireria ati ariona gwa kugerera ariona handu arurete kana wake no athirire muini ucio nyambe ndimwire akorwo na mihoko tondu ni reke ngwire ni maundu maria ngereire torothi ona no ndori ujigwire tha rimwe nani nginyagwo handu ngauga na ndikaina ni kurakara niki ni challenges gereire in life. What challenges? Okay, dikoeta dio kani roho wa wiru kana ni dio ni roho riku tondu okay wa mbere ni maundu ma social media maundu we matari na ngai no riu cyberbullying kana na mangi we more than cyberbullying gakinya handu mangarakario ni uini ma na kiria urahurirwo kana kiria urorio ni kihindi yo ndingikwira na nginya mundu ndire ndamenya ni manginyaga handu gakua ngoro no gacoka ngaririkana no ni nyinite rwimbo rwa ndigukua ngoro by the way akohe situations zingikoraga muro karituhero we ni uroiga ndigukua ngoro ucokeri wake hega situation hiyo ngikinya wigwe hiyo mani ukuire ngoro hiyo onokorwo we no uraheana message ya ndigukua ngoro riu ekabidi wicokanirie ngoro icere icio ucinyitithanie uririkane we no werite ndigukua ngoro so what do you do riria wakinya handu ta hau biyo ni ukuire ngoro no we mwenyewe ni uraheana ndomiriri yako manereria ni ndimenyaga nginya rimwe nginya ngirago guo ngari atiriri mundu ageragera maundu ta macio agakinya ha nigetha utuike nginya motivational speaker nduri washa niyo na ndio ingiuga ati Baruthi but now gathie ngakira ngaboeka ni kuina fiu na ngogona ndikaina ngarakara no riu ri andu mathikiriria nyimbo ciakwa ri akanjira Maggie cio ungimenya kiria gikoragwo thiini waku ndugite uguo kirite I think gacogothwo ni andu ri niguo ngaruta kamwe riri wacemania na mundu gakuria kana gakwira kiria nguragio ndiri ndamenya tondu na ni ndiendaga gubuata tondu ungibuata ona no uguruke riu kiria njikaga ri kiundu ni gioka gioka ri gutiri undu ungihota gweka riu ndigagira ngai aruwe nakio na njira nguhi urenda kuga thiini wa field ici cia celebrity sometimes ni wikoraga maundu-ini mangi utoi moimite ku utoi no wandikire matari mama no ringi mekirwo kuria ni ku happen andu ni meku happen gwitikia tondu hiu kina ritwa oguo kaingi na kaingi ringi ni mundu ucio ringi arakuhura tondu he kindu ona thiini waku kiria rageria kurwa nakio wagaria guthie maruini ukoria ngai niki baba we ni wahaire ciugo ici no wahaire nyimbo ici gugicoka hurwo ni undu wa ministry yaku rimwe ti meri ti matatu riu nginya riu ngarakara ngogona kanitha yo ndiuthi like urarigwo ati niguo urireire ngai niguo maundu mokire riu nginya ukarigwo ni atia no ni njokagiria ngai ngatho tondu ni ngoragwo na team strong inyitagirira na nikio nginyite haha nginyite ndu wa kunjariria mahoya mao akajira ndugakue ngoro nikio ndugamite wow na nao dina
nikio rurainire rwimbo ru mundu wiri ndiraina ngai arwarira na itariho ona itoi na karo nacio matura mathumburaga ona itoi twina Maggie ukometa bini yaku yake Gosho FM Maggie andu aingi ni marateka wini ta industry makariganira ati ni tugata mundu yote ta industry Baruthi yuke ni kuhota gwetiria tutu mundu ni ateka industry choke Baruthi yuke limu ni aligirwo ni industry ni kuhota kumetiria ngure maundu mangi Baruthi ni maritu tondu mutekire wa maundu uria ungi woya na uria ingi woya ri ni undu tofauti kwa andu ugaga mundu we ndo amamenyerire ungi gukorwo ni kiundu akauga ngikamuria biu nginya karemo ni guthie na mbere riu nie no njugire andu ni tofauti uria mundu angikioya na kuringana na calling iria wetirwo ukauga ngikorwo ni ngai wanjitire gwiko ona ngerere mari kana njwate nginya nyumire ogwa thendo vedi no nginya mewe tari ministry nige gutoria macio mothe sure tone ndambirie ni tone ndambirie tondu ndirio na nyimbo ndikuga ndikaina ngitwo ndire muini ndire nacio okay Udingu akendo senjangena mahida Kiuya kende kiamano ndale maheni Seranero shekane na meni Ambuterene mama tishano kaga Mahana mote hongoro ine shairia Ambuterene mama tishano kaga Mahana mote hongoro ine shairia na kumwetera gutane na gajo goro ya kwale no nyaningyo na dayo idanere kinyo kikubararie anda kuno makwe modo manene nungo siane siahinga na muku marongo ireho mahodero mao mange gunekana kine kunyihero waku nonga ine morata wa mana wa kuhe goro yake dhate anagokera rioa nonga ine morata wa mana wa kuhe haya kumwetakia gutare guthangania na kumwetagerera gutare na ganja goro ya kwale no nywe ningionge na thayo idanere kinyo kia kubararia haya turathie marathon nigetha tu introduce ginya ici njero rwitagwo guteithio ndiwe wi wa guteithio brand new song twena ithatu mbere itu otoria Twariga mageria ithima ubone gongoro eno yakwe konyoteire muhatori mohomori wandaria nugu niwe yonokero hindi ya menyamaro wewa guteithia na gukora kumagia owe waraukaya thika urujoka akora gutari mundu matangeria nyotoma ndetorera na mwega ngaro muthenya wa urundore watirigandwaku omaikaraga ikuhe matikani ndugio kukoigara ikaherere mamaragira nikio ngwitaga kihingo giakwa kia hinya joka makora gutare mundu kumatengeria yutumaga ndetore
wewe udiwa kuna kondoka wakwa kono edeo dore na ridoriana Maria Marito irora ya kulia mahudia Maria tuonaga na maido tutituraga nutawa kwirutaneria tuturaga ne kwirwirona ne moruku na rwendo rwake gutuikaraga otue turera yeta kama kiarito nawe guthiwa kwana kondoka gwakwa korono ende undore na ritho riaka Maria Marito irora ria kuria mahuthia Kara hakuhe owe munyamorori rugatabura gwane nyumu ciawe royo harewe no ho are thayo na gikeno makaine makwa gwaka gitumenyerere ta kiuma kia itho wewe uthiwe kwana kundoka gwakwa korono wende undore na ritho riatha Maria Marito irora ria kuria mahuthia Etago Maggie Shii te Maria Marito irora ria kuria mahuthia ndirathikiria nyimbo ici ciaku ithatu and I'm telling you he handu rathie na riu ingĩigua atĩ nĩ ũrakua ngoro na gũtuĩka sometimes ona niĩ nĩ njĩraga andũ ndanoka haha ndĩ mũthiru biũ ngoro yakwa ĩkuĩte biũ no ndoka gũtaha kana ningĩ gatigarĩte ndigwo ndĩ wiki no the same guy ari na hinya ya turikie na rwimbo rũrũ rwĩtagwo mũndũ wĩrĩri nĩruo ngwĩciria nĩruo title ya album ĩno ruretwo mũndũ wĩrĩri ndĩrona mathaa makwa mathiĩte mũno. Are you related to Phyllis Buthia? Okay, Uria? No. Okay. Na magitune hatia mahaneta meriaga karako uthaivaga muno ngukuiririe niguo utharie tuhanane nawe unaitariho ujaragiriria riria ngirite unguagira merigo humuke muhei miara mano hatikane Igejerwo mari manithu ciakwa uthikathikaga ngihonokera migwi yagetwo ukanyunangira ndere maria-inĩ ciaku na thayo ndwagirĩra ũraitariho ũragirĩria rĩrĩa ngirĩte ũnguagĩra mĩrigo hũmũke mũhei mĩaramano hatĩka-inĩ watumire mothe mũrũgũ arĩ wa mũmwe mũtharaba-inĩ ndĩho wangwĩrĩire thayũ na wĩyathi ũkombo gĩthira ũndũ wagĩrĩre ona itarĩho ũnjaragĩrĩria rĩrĩa ngirĩte ũnguagĩra mĩrigo hũmũke mũhei mĩaramano hatĩka-inĩ. Oh yes, atago Maggie Shii mũndũ wĩrĩri na ngwĩhoka interview itũ ĩgũthirĩra hau tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathira ona gũtuĩka ũini waku Maggie ngwĩciria nĩ ũmwe wa aini ũrĩa kana ũini ũrĩa ũgucĩrĩria aini aingĩ ona makĩria thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa
no gwitwo ri tofauti ya gwitwo na kwita gwiciria andu no marathie macikoranite tondu ndathikiria ciugo na composition ya nyimbo ciaku ni cia mundu serious no ramenya niki areka. Production, you got it right from the first track uri tuthakire nduri hindi uri wathio kora handu. Sometimes aini ne marageria guthima mbeca muno mundu akona quality yo uguo acoka hi agaturo ugaga rwimbo rwake no regire guthakwo tarĩria ini aria hihi mamonaga ku invest na nyimbo tari gutembia. Riu ni no ndimerire atiri ugenda kindu quality na gutire kindu kia kimba no nginya remire na no nginya uri arenda ni undu akiandika rwimbo mundu andikaga agiciria ekwandika na hit once no ru ni process. Angi ni mona atari kunyararwo kana nyimbo cia kwa guthakwo makamena nginya presenters no ti uguo. Ni kire ingimera ri ni methindo quality ona kaba eime no nake arute rwimbo atha production ikorwo njega ona rugithakwo kauga yes ndutite wira. Thank you muno makiria Maggie na quality yaku ni wera to nyimbo ciaku na ithu tucicarie tondu ndo imagine nyimbo ciaku igithakwo ithatu, it's not a joke oguo kiri uratuhe giakenia mundu na kio nikio coga guiambe na still okay na mundu kine neguo guko serious na muno hari urenda kindu kiu gikinye ugugithondeka kuringana hari urenda gikinye akondu enda githie kundu kunene ugugitura githiruruke ho hanyu tu but ndumiriri urenda ikinyire andu aingi because tari wigithikirira rwa twathaka muico rwa mundu wiriri ati undu wagiriro na itekete atia ona itari ho bas. So ndumiriri yo gicoke nyitwo ni andu eri atatu ri ni ndumiriri rabatara guthie thio the so wana wa mihuthia no recorderwo oguo sometimes ya hota kwagukira andu aria uratargetite. Nyimbo ciaku mundu agicienda ngiciona ku cia YouTube na namba yakwa ndikikana uheane heana namba yaku ya thimu. Namba yakwa ni nguheana na please tia kumera please a moment wa yana kana ndika nere shoko yo please wakaga ucoka kuga akaita kathuri kiugo kaba kweli shoko ile shoko official. Okay, kimere Facebook na Twitter ule witaga Facebook tutagwa na negurete fans kwa yes my FB family na wapenda sana chirwa market mona tasho tikaka ya dona ne meri choka siro kwa jerete na kwa tabagidi John Place todo haro abugocaria nigadige John Place wawe ndakugeithia muno siru ndi official ni mwini mwega twendete na nyambe njire ma fans twina project na John Place waweru na mimi ni tukureria what yeah okay ziane kyo ada ngire oguo ndikumenyaga tunde kuhuteirie na ni ngeriganirwo ndona nturi na project nake ni aguthie kuria mariji coka iyo no mwifanga ne bana ndino ko tro video kuo na John Place mutikana kendige adero namba twinayo mwati uthuriria gwa twinayo already ongiona ucio ni mukora ucio ni mukora fulani ando bekora ndamenya no ucio wakwiro ikujirite ni gutuhuka okay acio ti murugamo wakwa na murugamo wa Maggie ni ndigita no guo uria ndeta ni aremenya tondu ni ikujirite ni ikugweta ya ni gwetagwo all right we get out to Facebook na Twitter Shii lukuku gidire idia nyodo wa maundu maya tukainainio tika ku ndugetigire guthukagio. We are used to this. The moment reke gwire Maggie, the moment waigira level ingi tari wigicagiri ndungiekorwo kihurwo bara ta icio
tondu ndwakinyite wa kuhurwo bara ta icio. The moment waneneha, accept bara ingi turahurwo thiku ici, whether we media ni kana we politician kana we muini kana we you, just accept and move. Tondu kaige bara icio ikorwo ikigeria kurwa na kindu kiu wina kio, na the moment mucukania realize he kindu gikiritwo thiini waku, no nginya rigeranagia nawe ndona akari okuo ku win souls cia andu akari arenda kuguia nao. Riu ungitikire kuhoteka muno ni andu acio mehe aria memere gupost maundu kuri, sometimes mahota gukira. Imagine nyimbo icio twikite teno atiga gucina ni andu atacio. Igira Instagram, igira Twitter, igira Telegram, kema gubueta biu maragubueta ni kiria wina kio angira gugaga. Yes. Thank you muno makia na ukigia na hwaini mwega. Citekeria tu please. Tondu ingiuma riu guku ndathi kwambika haro. Aya. Uhe chance keithia andu aiganona. Aya. Nyambie na mundu nyendete muno etagwo MG na ndimwire thengiu. Ndero weka camera poa. Ndimwire thengiu muno. In fact atinyanyitireire muno. Ngiu ingimwira ati no Ngai aromurathima. Jokerere my mom emwena wa Rukibo na my sister etagwo Karo, all my family na AIPCA Ruiru Town na njitire andu kesha twina kesha nene muno mweri na menya ni ukihira ina mbere mweri ina mweri no ora ne Monday nditametera kesha AIPCA Ruiru Town nira tongerio ni our deacon Deacon wa Jatha ali apio ni gutumandiganirwo mundu wa Ngai Gasheri an Mary Lincoln andu ingi muno na andu a team Shii ni gurufu team Shii nimewasalimia sana na wapenda sana na Ngai wa moyo aromurathima. Yes. Twagithe ni score addition aruga ni mani guthi haraihu na ni agenia muno no ageithio ni jogwa trench ko my favorite of Maggie Shii mugeithie muno ndaigwa history yake ndigukwa ngoro. Ampere sound from Thika salimia Maggie Shii sana. Baruthi ni Alicia Gideon Skuma Thika makogeni geithia Maggie Shii na ciugo cia shiraka ngoro yakwa na ira njikira hinya mundu gitu Maggie wake wairera kuma Moja Market thegiro Moja Market yothe niwe guthikagiria Juja Maston wageithio ni mundu gwitwo John Kinyozi John Zejenwa ni timenya gio ni John Boy mareragia haru gota kwa understand rimwe John ndikuba konkurudi no githio ni fan wako wa himuno tagwo Amos Nkuruma na Shiro Stotera kwirora kuma kuria all the way from UK stream live kuo githio ni tunu wa ndo guturira Facebook Florence Edward wa Geshika Ryan githio ni Steven Wonders Mararo githio mundo gwitwo Gadis Mafabio wa Buihena njira waithira gwitwo Pastor Patagone kugeithia mo ni kugeithia mo keno tai Cyprian Tony Kenya kugeithia na Jinja na tera kugeithia kuzo wa Mwagi ndo madhi wa kuita ni na ngoja kapa mo na mena Maxi na Esther all right na Pastor James Kubangi kugeithia Shama Worship Center kule Hato ngi mno Maggie